real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Good, nitwacokeria na ikereka ria keri ria tabarira ya Kiririmbi na mheshimiwa Jifiro Wandeto ninjue ni kama wi kiharo no na niwageithio ni Mwangi wa Njogo kuma Icaga Shiroteto West no nake aratuhithuriria hitho ya atiriri ona kanitha-ini wa PCA wi elder thank you Waweru ngwenda kuga atiriri kiria gitumaga ithuĩ tukorwo tukiuga President Ruto nĩ gwĩte na kanua gake hingo gwetete kuiga kinya macieso make matimenyaga wĩra ũrĩa magire kuruta toria ũĩ nĩ augĩte na kanua gake ona akoragwo micromanager nĩgetha amenye wĩra ũrĩa ũrarutwo na nĩkĩo itangĩeherania statement ya gwetwo nĩ Wachira wa Karani wa kuga tondũ president nĩwe wĩkaga maũndũ mothe bũrũri ũyũ na kĩrĩa ngwĩciria kĩrehete thĩna mũno nĩ gũkorwo atĩ experts arĩa ahete wĩra no gũkorwo ndahotaga kuoya advice yao. Wa kerĩ araugire arenda tũkorwo ta Singapore na ũngĩrora mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mũno na makaneneha mũno kĩndũ kĩa mbere matakoragwo nakĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo wastage wanangi wa mbeca. Ũmũthĩ ũngĩrora mbeca iria irahũthĩka president na kanua gake atwĩrire kuma rĩrĩa kwarĩ na haro ya finance bill nĩ ekũgũithia travel nĩ ekũgũithia wastage ya mbeca na nyihanyihie mahũthĩro ma mbia. Turonire report ya Auditor General printing State House irahũthĩra ciringi nĩ mirioni 2 mũthenya gũcaba maratathi. State House kuroka delegations andũ 6,000 makaheo mũndũ ciringi 10,000. Ũmũthĩ president yarathiĩ na ndege private irarĩhĩrwo ciringi $34 per hour. Icio nĩ hakuhĩ mirioni 5 per hour, which means president yaigaga ũndũ aramenya nama ndakahithia tondũ gũtirĩ department irahũthĩra mbeca bũrũri ũyũ ta State House na akiuga nĩ arenda tũthiĩ na mbere no nginya akwe mũhari wa mbere kuga nĩwe ũrarũgamia maũndũ mau. Rĩu president yũkĩte akauga kwĩna nyamũ ĩngĩretwo e-procurement na aroige gũthiĩ na mbere na gĩthũri. Ithuĩ twĩ bunge through the committee of delegated legislation yathire kiuga watho ũcio nĩ illegal no nĩ ũrona kinya ire nĩ kũraumire circular kuma kwĩ head of public service roiga atĩ andũ no nginya meke e-procurement, which means president yatĩkĩtie kiugo gĩake nĩ watho na athanaga na gĩthũri na maũndũ mothe nĩwe wĩkaga. Ũguo na maũndũ marĩa magereire gũkorwo makĩgerio watho-inĩ ta gũcenjia Public Procurement Act ũrĩa wagĩrĩire kũgera bunge etĩkĩtie no overrule maũndũ mau. Na nĩkĩo tũrauga president akĩaria ũhoro wa kuga atĩ bũrũri ũyũ nĩ arenda kũũtwara handũ hana na mĩaka 3 nĩ tuonete harĩa ũtwarĩte, mĩaka 3 nĩ tuonete mbeca iria hũthĩrĩte na gũitanga tũtingĩmwĩtĩkia na kahinda karĩa president angĩeranĩire rĩu gakuga ngeka nĩ gathirire. Rĩu tũrarora wĩra ũrĩa ũrutĩtwo tondũ ona ithuĩ tũikarĩte haha andũ arĩa maratwĩrorera me constituency maratũrora makauga mũndũ ũyũ atũrutĩire wĩra mũna kana agĩte gũtũrutĩra wĩra mũna. Ũguo ngũcokeria Wachira ndĩmwĩre ithuĩ tiugaga president nĩwe ũkuithagio maũndũ mothe, president nĩwe wĩkuithagia maũndũ mothe tondũ kinya policy statement ciagĩrĩire kũheanwo nĩ cabinet secretary nĩwe ũcianagĩrĩra na nĩ kuonania ni micromanager no ndũngĩ micromanage bũrũri mũgima tondũ ti possible, and which means maũndũ marĩa mothe mathiĩte ũru tũkũmaigĩrĩra president tondũ nĩwe ũkoragwo aheanĩte direction, nĩwe ũkoragwo augĩte gwĩkwo ũguo na nĩkĩo tũrauga mbeca cia SHA ciora tũtingĩtwara kwĩ mũndũ ũngĩ cirorera he president. Gwatuĩka kwĩna maũndũ matarathiĩ wega bũrũri-inĩ tũmaigĩrĩre metha-inĩ yake tondũ nĩwe wagĩrĩire gũkorwo agĩthondeka maũndũ mau. But Kamau, does it mean atĩ andũ arĩa mahetwo wabici na makaheo ũgitĩri rĩrĩa maratungata wabici-inĩ ũcio tũtirĩ tuona mũndũ ona ũmwe wĩhandĩte akoiga atĩrĩrĩ ndĩrathing'ĩrĩrio njĩke ũũ na ngoro yakwa ndĩrenda andũ othe nĩkĩ gĩkĩ president akoragwo ona Wandeto rĩrĩ president araugĩte ambunge nĩ maroya mbeca rĩ Wandeto arĩ ũmwe wa arĩa maugire atĩrĩrĩ bunge nĩ rumwe rwa rũhonge rũrĩa rũikĩtio mũhuko nĩ president yet nĩ tũĩ bunge hinya ũrĩa ĩkoragwo naguo. Reke ngwĩre Waweru niĩ ndarĩ ũmwe na nũkorwo nĩ waiguire news iguga first of all mũndũ ũcio ũretia mbeca agĩire kũnĩmwo nĩ ambia gwĩtwo no nĩ former AG Mũturi nĩ augire rĩrĩa eragwo acaine documents Rũraya acaine kĩndũ nĩ ũraririkana akiuga ũguo na nĩ kuga andũ arĩa mararemwo nĩ kwaria probably wĩ thirikari-inĩ ndũngĩhota kwaria na tondũ ũngĩaria hihi no ũbutwo
no wĩna gũkũ nja nĩ ũkũhota kuga niĩ nderitwo njĩke ABCD. Nĩ tũiguĩte maũndũ marĩa twanerwo nĩ former deputy president Rigathĩ wa Gachagua akiuga maũndũ marĩa kinya kũrehe mũndũ ũyũ wa RSF gũkũ, maũndũ maingĩ mũno. No rĩu nawe ũrũgamĩte hau ĩkorwo ũratuĩka interview nyitĩirwo banga na hau thutha nĩ mũnene waku ũriũragia ciũria iria kwĩra. Secondly, ngĩrĩkia werũ, president nĩ agĩrĩire kũhe institutions freedom, tondũ bũrũri ũyũ wakirwo nĩ institutions na Kibaki ahotire kũruta wĩra tondũ nĩ aheire institutions ciothe freedom ya kũruta wĩra. Na ndũngĩtuĩkaga atĩ kinya maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo nĩ mbunge, we nĩwe ũrathingĩrĩria mbunge ĩko ũũ. Maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo nĩ judiciary, inyuĩ nĩ inyuĩ mũroiga atĩ judiciary nĩ corrupt kũhana tondũ mũrenda watho wanyu ũtuo ũrĩa mũrenda ti ũrĩa igoti rĩkwenda. Mbunge mũrenda ĩhĩtũkie mawatho marĩa mũrenda ti ũrĩa mbunge yagĩrĩire kũhĩtũkia mawatho. Mheshimiwa wa Ndeto, na hau wĩyathi wa honge na nĩ ũraririkana statement yaku na ũrugarĩ ũrĩa yarehire to mbunge nginya bũrũri handũ warũ. Ngwĩciria Kamau nĩ aria wega mũno na maũndũ mamwe agwetana nĩ no mo meciria makwa. Bũrũri wa Ngarĩ twĩna koigi ũterwo. Bũrũri ũyũ tũrĩ na mũndũ ũreciria ena ũgĩ na ũhoti wothe wa gwĩka maũndũ marĩa mothe angĩenda gwĩka. Na tondũ maũndũ mamwe marĩa endaga gwĩka ndendaga gũtarwo rĩ, anjirie na kwamba gũtigĩrĩra atĩ kũrĩa mwena wa executive mũbangĩre wa wĩra, mawatho na ũrĩa kũrutagwo wĩra we nĩwe ũragio maũndũ mothe. Na ũngĩaria na andũ amwe arĩa mahetwo wĩra nĩ mũnene, mwarie nao privately, nĩ magũkwĩra nĩ environment ĩrĩa ĩragwo see no evil, hear no evil. Nĩ wetere wĩra ũrĩa gwĩka atĩa. Ona ũngĩrora kũrĩ makabinet secretary maingĩ mũno mataragia, ndikwenda kũmagweta amwe, ona no ũriganĩrwo ka matũraga okuo ka nĩ meherio aingĩ mũno, tutikwenda kũgweta marĩtwa haha tondũ othe makorwo macũthĩirie mũnene wa bũrũri akaria rĩ na akaria atĩa. Arĩkania na executive nĩ arageretie gũkinyĩra judiciary. Bahati ya judiciary twĩna Chief Justice ũcio nĩ amwĩrire ca na akĩmũcorera raini. Bunge nĩyo yarĩ nayo ya gũikio mũhuko. Bunge nĩ succeedete handũ haraihu mũno. Na kinya ithuĩ amwe itũ agatũrutithia wĩra mũru, kinya agatũhũrithania na raia. No na ithuĩ tũkinyĩte handũ tũkohĩga. Na nĩkĩo nita ndĩraririe ĩrĩa president araugire atĩ abunge nĩ deni ya corruption. Na ithuĩ twamenya amwe aitũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ũhoro wa kũrũgamĩrĩra kĩhoto na gũkorwo tũrĩ andũ a integrity. Ũguo rĩu rĩ, wĩra ũrĩa mũtigaru nĩ mbunge rĩu kwĩredeem. Na Aaron wega ngwĩre mũthenya twaragia mũjadala ũcio nĩ tuonire capture ya mbunge o mũthenya ũcio ĩkĩhanĩka. Kwarĩ na mĩjadala ĩrĩ, wa mbere nĩ ũcio Munyoro agweta wa kũrũgamia e-procurement na ũcio nĩ warũgamirio. No kwarĩ na mũjadala ũngĩ wa kwarĩrĩria kwendio gwa kambuni ya maguta ĩtagwo Kenya Pipeline. Na nĩ tuonire speaker wa bunge akĩrĩa marĩgu kaũndũ kinya mũjadala tondũ nĩ amenyaga mbunge marĩ arakaru na nĩ makũgũithia mũjadala ũcio. Kwaririo gũkĩario kĩũria kiuga kĩũrio kũrĩa kwĩragwo yes or no, gũkĩrwo mathaa nĩ mathira na ũhoro ũcio kĩũragwo. Ĩyo nĩ example ya judicial ya parliament is captured. Ũguo twĩna thĩna na institution citũ. Institution iria tũtigarĩtie igĩrĩ ciratũkenia. Nĩ mũndũ wĩtagwo controller of budget, ũcio nĩ arutaga wĩra mwega mũno, na auditor general. No arora order ici citagwo independent institutions, IACC, a director of public prosecutions, commission iria ciĩkwo independent commission, ciothe nĩtacietagĩrĩra president arĩhua karumbeta nĩgetha meke ũndũ kana ũrĩa ũtarendekana wĩkwo matingĩka. Good. Mheshimiwa, na ũkĩingĩra nĩ njũĩ wĩna maũndũ maingĩ ma gũcokia na mbũtũ tarĩ tondũ nĩ kaũndũ tũkoretwo tũkĩigua na ga President William Ruto mĩaka ĩyo ĩtatũ ya wathani wake atĩ ndathikagĩrĩria. Nĩ athikagĩrĩria na athikagĩrĩria ũ? Wanyambura ona niĩ ngwambĩrĩra na kũkuti Bible. He andũ gacunjĩ kandĩkĩtwo atĩ andũ monaga gaspeki ke ritho rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ no kĩmogogo kĩrĩa kĩ ritho-inĩ rĩao mationaga. Ndugu ũguo tondũ
tamu ya mbere ya president o wothe nĩ koragwo ĩna tamoro nene mũno mũno na ndĩrenda gũcoka harĩa ngugĩte ta rĩu tamu ya mbere ya president Kibaki nĩ ũririkanaga tondũ warĩ kwa Nyambura nginya nĩ dismissire cabinet yake nĩ ũrĩa agiyĩtwo na akĩrĩkia agĩthiĩ kũrĩkia tamu yake ya mĩaka ĩtano nĩrĩo mbara ya 2007 2008 yokire tondũ maũndũ marĩa arageria kũrehe akenya itũ ũrĩa makorwo mahana kindu kigeni nĩ makĩoyaga na suspicion mũno matigĩtĩkagĩra na ihenya gĩtĩkaga time akĩrĩkia tamu yake ĩrĩa acokio tamu ya mbere atuĩkire nginya ũmũthĩ eragwo nĩwe president ũrĩa harĩ mwega mũno niĩ ndauga ũguo nĩ ũndũ no nyende ithuĩ ta andũ ta rĩu ithuĩ tũrĩ ajumbe ithuĩ tũmenye mũbira witũ twagĩrĩirwo gũthaka nginya tondũ twĩ mbunge gũtirĩ handũ yagĩrĩirwo kũingĩrĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ kana nĩ judiciary kana nĩ executive ithuĩ twagĩrĩirwo kũruta wĩra witũ tũrute matokeo a Kenya maone ta rĩu for example wa Nyambura rĩ mũndũ arũgama harĩa rĩ nĩ auge nyamũ ya hero thĩrĩ ya cari tũtiramĩenda nĩ ũndũ wa kĩna na kĩna kĩna twarũgama rĩ tukaruma tukaikĩria president ciugo nĩ kũrumana tũrarumana ũngĩthikĩrĩria mũndũ ũcio time ĩyo yothe aria gũtirĩ kaũndũ auga kegi atĩrĩrĩ ũrĩmi ũrathiũna niĩ ngĩenda ũroro mwena ũyũ akorwo nĩ ũhoro wa onjoria ũratwarithio ona ndũroka hega wagĩrĩirwo gũkorwo caha ĩno nĩ ĩkuona nĩgetha yagĩrĩre maũndũ macio nĩmo mangĩteithia bũrũri ũyũ no twaikara ta rĩu ũhoro wa nginya kũrumana niĩ ngakinya handũ nginya ngona ta tũraheana example njũru mũno nginya he ciana citũ iria ithutha witũ iria tũciarĩte tondũ mũndũ arũgamĩte harĩa igũrũ no irumi nĩ mũragani ũyũ nĩ mũici ndeto icio ndirona ta cia gũtũteithia ni wa Nyambura ingiuga maũndũ marĩa mega nĩ mũndũ arũgame aheane alternative na aheana alternative ri akenya no megũgũthikĩrĩria na makuone ta mũndũ ũrarehe alternative ĩrĩa yagĩrĩire kwa mfano wa Nyambura utanarĩkia niĩ heca niĩ kũrĩ ũndũ ndirona ũtarĩ mwega ta rĩu for example andũ arĩa mareka biacara ta rĩu ndarĩ thoko ya Nyahururu mũthenya wa Friday na ndathiĩ thoko ya Nyahururu andũ acio mahe mũndũ mwanjĩria akĩnjĩra ithuĩ andũ a biacara twathiĩ thibitarĩ tuga nĩ operation ndirekwo na nĩ ĩrabatara rĩngĩ ngiri nyingaingĩ ta 200 ngerwo kandi ĩrĩa ndĩhaga 500 o mweri ngerwo no nginya njiyũrie nginya mwaka wothe rĩu ngĩkĩona hena discrimination tondũ ithuĩ tũrĩ ahata tũrĩ ithuĩ tũtinagio pay slip-inĩ na twatinio pay slip-inĩ rĩ ithuĩ rĩrĩa twarora twathiĩ thibitarĩ kwa bahati mbaya mũndũ ũrĩa twandĩkĩte nderagwo iyũrie cia mwaka nona hena discrimination koguo ĩkwenda akorwo nĩ SHA niĩ ũrĩa ingiuga ingĩhana alternative akorwo nĩ gorĩa ĩrute wĩra ũndũ ũmwe kana kũrĩ andũ arĩa matarĩ andĩke na arĩa mandĩke nĩgetha ithuĩ othe tũkorwo twĩ a Kenya Kamau he kĩũria Kamau oririe yes harĩ ũndũ wa thirikari ĩno ũraruta wĩra ũtarĩ na kĩũria harĩa ũngiuga gaka nĩko kega mũno ga President William Ruto gatarĩ na kĩũria niĩ nyonete maũndũ maingĩ na no njugire kuma perspective yakwa ta rĩu for example gwakwa constituency yakwa yarĩ na inyuĩ inoro nĩ inyuĩ tũramũtangathaga ũrĩa tũragirwo kũrĩa nĩ mĩkora andũ aici aya mahiũ na hwati kuma thirikari ĩno yoka ĩgĩtwĩkĩrĩra mikakati ĩgĩtũhe andũ metagwo NPR na hwati gũkĩhorera gũgĩũka wega macio nĩ kau nĩ kaũndũ kamwe kono maũndũ marĩa ingĩona thirikari ĩno tũteithĩtie ta constituency nĩ wega nĩ ndathikĩrĩria wacira mũno na nĩ aracira wega no niĩ ngũmwĩra maũndũ matatũ wa mbere ithuĩ alternative itũ rĩu tũtingĩambia kwĩra thirikari ya William Ruto tondũ nĩ maũndũ marĩa tũgeka ithuĩ twaingĩra wĩra-inĩ ũcio nĩ wa mbere wa kerĩ bũrũri ũyũ nĩ ciana nĩ njũrage kĩu nĩ kanasha ciana nĩ ciũragĩtwo ũguo kiuga mũndũ nĩ mũragani kĩu nĩ kiugo gĩa Gĩkũyũ tondũ ciana nĩ ciũragĩtwo bũrũri ũyũ witũ rĩ mbeca nĩ ciũrĩte nĩ ciyĩtwo bũrũri-inĩ mbeca nĩ njie twambĩrĩirie na mbeca cia SHA tugathiĩ mbeca cia e-citizen mbeca nĩ ciũrĩte so ti kuga atĩ mũroiga atĩ nĩ mũndũ mũreta ciugo na ndiroiga niĩ mũndũ arumane na niĩ ndingĩ support but nĩ wega ukiuga atĩrĩrĩ ciana iria tũrathika tondũ niĩ nĩ thiĩte mathiko ma mwana ũragĩirwo demonstration gũkũ Nairobi ũragĩirwo nĩ ndarĩ mũndũ ahũraga ndarĩ mũndũ aikagĩria ihiga inyuĩ mwena TV haha nĩ mwatuonirie mwanake ũyũ wa Kangĩ makĩrathwo nĩ mũthigari in broad daylight atarĩ ũndũ areka ciana icio nĩ njũrage tukĩaria ũhoro wa njũragano nĩkĩo tũroiga President Ruto na angĩgeria kwĩyeheria maũndũ mau ndangĩeherania namo
tondu andu aria aratungata ni aroraga ni andu aria marate mbeca ici through SHA, through e-citizen, through maundu maria mangi mothe, na kinya tukona ta na he kiuria uri ya guthikiriria nie ndietikitie ni athikagiriria na mundu athikagiriria tondu ko ni athikagiriria hi kuri andu mangimwiraga atiriri maybe gacira gaka turageria ri gatingiruta wira ko ni aratuthikiriria tondu ithuĩ ni ithuĩ atungataga tondu ni president witu ri ni angiraigua ikaya riria ri na mu Kenya na maundu maria marariria a Kenya akauga hihi ri ha ni twagiriire gucenjia nowe arehura githuri na ni wona kuma riria ehurire githuri hinga Gen Z ona riu ehura githuri arehura githuri kinyanya mweno ya procurement ya kugia no nginya ethie na mbere mpende msipende ni uraririkana akiuga uguo ndiu kana ira kana iyo na aria marerwo matigwitikira ri na ni undu illegal, it's illegal no riu urehurira andu githuri ndwendaga guthikiriria we niwe mugi muno wina ugi wa ma president mana mundu ucio ni mundu hana ati uratutungata ona wawerwo no ngiragia geria kuona ni wega twitikire atiriri thirikari ino nditungatite Wanjiku wa muico wacira kiria giatumire Kibaki anine cabinet yake aninire cabinet after referendum iria yari ya constitution na riria thirikari yacindirwo niguo abunjire cabinet na akirehe andu akanu ni urikanaga kinya president Ruto agithii igoti-ini nigetha andu aria ake ajenga wakarumereria maingirire thirikari-ini makirutwo akioya nigetha athondeke thirikari ya gustabilize thirikari yake kinya 2007 no ndamarutire ni gukwa ati ni agiitwo amarutire ni undu wa kindu gietagwo referendum andu aria mari referendum na mundu uria wari wa mbere kuregana na katiba ino twinayo thaa ici ino etagwo president Ruto niwe watongoretie andu akurega constitution uguo ni tuwi ngoro-ini yake kinya freedom ici cio nacio kinya separation ino ya power ya gukorwo legislature na judiciary na executive ni tofauti ungimuria angienda tucoke watho wa Moi nigetha uria uga ugakoragwo ari watho Mheshimiwa Wadeto na he kiuria kirorio haha no ni mwiri twitagwo Monica Sei aroria no tukorwo twita aikaria gitaru gia gatagati ni tondu wa marakara ma kuhagurwo kwa mundu tarigathi marakara macio nimo maratuhumba maitho tukaga kuona mawega ma thirikari aca warona thirikari ino ingika mawega mariku twambe twiririkania atiriri katiba-ini wira uria wa number 1 wa thirikari ni uriku ni kugitira mioyo na indo cia andu a bururi kugitira mioyo na indo ni tuthii uhoro wa mioyo akora kuri thirikari yagararite ihoto cia muingi ni thirikari ino ogwa aria cio ngemaria ciana citu ikiuragwo kuma hau cikenjeire ingi kunyitwo migwate ona mwaka uyu turi na thirikari yo netweragwo athukire last year maandamano ma Gen Z anniversary ya Gen Z mwaka uyu na masaba ciana makiria maigana rimwe irakua kuma hau turona ciana kiheri ikinyitwo ikaigirirwo mahitia maria maretwo ati ni ma terrorism charging with terrorism nigetha ciana icio cihote kuhinyiririo kiwatho oria kwahotekeka kuma hau rorohoro wa kuhinyiririo kwa atongoria kana atongoria a mung'ethaniro na nienda kuririkania president witu ati we niegwateire utugi wa Uhuru Muigai wa Kenyatta uria wamwitikiririe orure bururi uyu wothe atura kuria witu Mount Kenya o kiumia maita matatu agituhoya kura na ndari mundu wa muikirie higa ndari mundu wa muikirie tear gas ndari muthigari wa munyitire riu muthi atongoria itu na munyono wa kwire marari kwao ona matiretikirio mathie mathondeke kinya kamucemanio ona kanini kwao uguo uhoro wa kwagarara ihoto cia muingi ona kono tuhote kuhera president mathina maya mangi mothe ma economy tondu hau niho ambire kuoya ruhiu rwa njura akihita ati ni akurugamirira katiba eno na ni akugitira mioyo na indo cia raia wa Kenya thaici agwite noti hari 10 tondu na ngika maundu maya mangi ithu tingiamba kumona turona maundu maya areka wakeri uhoro wa ungumania akora kurihingo ungumania uthiite iguru ni ihinda riri SHA system yo turaririria turahuthira ciringi bilioni 400
guthondeka mutego tondu system ni mutego na mutego ucio ndunginyita bilioni 10 bilioni 10 irairwo muthenya barigici na twetereire mbunge hingurwo twicirie uhoro wa impeachment ya health cabinet secretary tondu yo kaunika undu ngwiciria ni twagirwo ni gwika ucoke urore riu ni kugite na njira njeru ya ngungo iria yukite njeru thiini wa bururi uyu ni ngungo ya kuhuthira ya kugerera mitambo e-citizen eyo munyarwa kugaga yetagwo EGPS na nyamu ici cia SHA icio igakorwo nicio njira iria njeru cia ungumania uguo ni nigetha njokie kiuria yaku nigetha undekie ri ti ati ni maitho turahingwo andu aikaria a gitaro gia gatagati aca ithuĩ tũrĩ ahĩtĩrie tondũ wa mbere tũrĩ andũ a biacara citũ nĩ thũku tũrĩ arĩmi ũrĩmi nĩ ũthiĩte no mahĩtia marĩa mangĩ ningĩ twahĩtĩirio marĩa manene nĩ ũhoro ũcio wa kwehererio Rigathi wa Gachagua hatarĩ na kĩ hatarĩ na mahĩtia horera Wachira nĩ njũĩ nĩwe wĩ kĩharo reke twambe tũthomerwo matemo ma mohoro nĩ wa Karura wa Nyũtũ wona twacoka tũgũkorwo na ndagĩka ta 20 ũguo cia gũithĩrania maũndũ marĩa tutagomanĩtie. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hihi nĩ ũretha handũ hega ha gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku kana kũigithia na mũgũnda? Nĩ tũrakũnyita ũgeni Ruiru Villas, mweke wa mwanya ũkĩnengererio nĩ Farm Limited. Broti citũ nĩ cia 100 by 100 kũndũ kwega kwĩna ũgitĩri, gated community na maũndũ mothe marĩa ũngĩkorwo ũgĩbatara. No kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway exit 13. Broti citũ ciothe ciena ready title deeds na thogora mũbacĩrĩre wa 7.95 million tu. Na andũ aitũ diaspora tukauga nĩ ngatho nĩ ũrĩa mũratwamũkĩrire na gũtũnyita ũgeni rĩrĩa tũramũgeneire states itiganĩte cia USA mweri-inĩ wa 7 thabarĩ-inĩ ĩrĩa tũrarĩ nayo. Tũrakũnengereria Ruiru Villas, ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Njĩtagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited. Ndoka gũkũririkania atĩ tũrĩ ona mũgũnda gũkũ Sagana na mũgũnda witũ ndĩrakwĩrire wĩ mita 100 tu kuma barabara-inĩ nene ĩno yumĩte Makuta no ĩgĩthiĩ na Sagana town. Thitima nĩ ũraciona haha, maĩ nĩmo maya, kwĩna ma project na kwĩna maya ma kũra kuma rũĩ ma kũrĩma. Ploti cia 50 by 100 na wagũra cash nĩ 850 na installment nĩ 895. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Ebu, Matu, Ibirikani na Makuyu Manaja. Tuhũrĩre thimũ namba 0720 769999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka.
maria tukuharireirie kiriribi thaa 3. Maabitha a wathani na githomo Gatundu gucemania rucio gucirira wagagu wa Ruto mathukuru-ini. Maabitha anana a thirikari ya Naikuru kurutirwo thamanji-ini EACC ungumani-ini wa ciringi mirioni 22. Obitho ũmwe wa DCI gwikio ngono thutha wa kuratha na kuraga atwarithia eri a nduthi Makongeni. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya mwĩhoko wa arĩmi mĩgũnda-inĩ kĩmera gĩkĩ. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama sikiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *404#. Mwekiria wangenia ni kaundu kamwe timu ya mubira wazi hau iyo noyo tu yangenia. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Good, nitwacokereria na ikereka ria muthia ria tabarira ya kiririmbi. Mheshimiwa Ndagitari wacira ni wauma kiharo mbere ya tuthiete na mbere. Yes, ngwenda kwamba gucokeria mheshimiwa mwenzangu Mheshimiwa Munyoro ni kugite ati president ndathikagiriria ndirenda kudifa nake. Tutaru president mwaka muthiru ria kwagire demonstration na what Gen Z makiuga matirenda finance bill. President ni amathikiririe na ndasainire bill yo na gutwika ithuĩ ta mbunge ni twamehitukitie ni aregire kumisaini. Iyo ni njira ĩmwe ya guthikiriria. Magicoka makiuga ni marenda cabinet yebunjo na president akimebunja akiriconstitute cabinet yeki. Hihi andu aria ekirire amwe mari cabinet irengi no koro ndiciragia tondu ni akehago intelligence no ko ni eriro acio ni makoretwo magiperform njute yao uria kwagiriire. Hau hange njoke njuge ithuĩ ta bururi nie ndi muciari kana ndi wa thirikari ona ndi muciari na ndingĩenda ona ni mwana wakwa aone thina either kurathwo ona kuragwo ndingĩenda na ndingĩenda ona mwana wa mundu ungione thina na ni mahitia muno wa Nyambura mundu kuraga mundu uria ungi no ndiũĩ ni hatũreingĩrĩria president totariu ni mwatonirie nginya mbica ya muthigari ucio warathire mundu uyu wendagia mask na ndaturio muno nginya utuko ucio ni ndionire toro ndiũĩ haria tũreingĩrĩria president muthigari ucio tondu ni turi honge twina mundu uria ona twagĩrĩirwo kuithia mũrigo ucio ni munene wa inspector general wa borithi tondu niwe in charge ya andũ ayake niwe we training iria mathiagira tariu mundu ucio ni tuonire wega ona twirima ni tukiona wega hau hatiari justified kuratha mundu ucio arathiro no the fact that ucio ni aratho tukambiria kurehe president ho tungiambiria kuri president ndirona riu tindeto ya uhoro ucio wa kurathano ni mundu ina kaundu kange na kuthini na ria uhoro wa marakara ndaigwa gweta wa Nyambura na ni kaundu kega muno tundu marakara matiteithagia ona muthweri ni ugite hasara tariu ungerikana thiini wa Bible kwari mundu wetagwo Musa waragia nginya na Ngai na mundu ucio ari mundu wa marakara ona agikaga maundu maria mega akinyire handu akiona Muisiraeli akihurwo ni muye Misiri akimuraga na akimuthika muthangaini Ngai akirakara agicoka akinyana kuria kiriaini athi kirima-ini kuheo mathani anengerwo mathani riakoria andu makihoya njao akirakara akirekia mathani mandikitwo ni Ngai magikua
koguo marakara tukwenda akorwo ni undu woneka handu wa kwatina marakara tukageria gukorektana nigetha tugathondeka bururi tondu bururi wa Nyambura ni witu ithuothe andu milioni 55 Dr. William Ruto niguo timu linda witu na timu linda ona andu aria mathia kurwa he mujeshi uria mujenero akoragwo atongoretie jeshi no tiwe mwene mbareo no nginya akaheo utari ni andu aya agikorwo president ni athikagiriria ndagitari no athikiririe mwarimu Jagoni uria ratwa message ha kuiga atiriri thina munene wa president ni kurehe political instability ona niwe wambiririe campaign riria andu angi mateciragia gweka campaign president no athikiririe wamwona iguru ria ngari meciria mari andu makoragwo namo bururi-ini wa Kenya ni ati ni twambiriria campaign na andu ingi makoretwo na meciria mauma ati president no aume iguru ria ngari aingire wabici tuone ta uhoro wa gucoka wabici kurutira andu wira waingira bururi-ini o mundu wa Nyambura ni ari style yake ya kuruta wira taru ndirikana no igo akenya marauga ni areka campaign akenyo acio no maugaga hindi ya Mwai wa Kibaki makauga ati ni akirire State House matiramenya kana ekuo o nginye kande ko headline ati matimu iguite tondu mamenyerete na haria mbere hindi ya President Moi kumuigwa gokiumia kuria guthiete kanitha na maundu macio riu ningiri mambirie koguo ni kaundu kageni goka niga karehane maundu wa Munyoro ni nguga atiriri waweru ni nguregana na wacira fiu tondu ni njwira na njitegetie President Ruto ndathikagiriria hingo yathikiriirie tondu Gen Z ni mokire Kenya State House na gugicino bunge na magicina na thina uria wari munene muno ni ati Gen Z ni maugite ni meguthii State House na president guthikiriria thikiririe ko ni athikiririe angiaregete uhoro wa finance bill yo bereo o itari rahitukio kinya ne bunge maundu mau ni angiareganite namo na ko ni athikagiriria umuthi turashira uhoro wa IGPS uhoro wa procurement turamwira atiriri kiwatho ri uguo areka ni iligo ni arathikiriria arerire andu aria matekuhuthira procurement watoke wakwe ni ciugo ciake president yo ni atwirite guku mambo ni matatu ni muririkanaga ko ni mundu thikagiriria ni angiendaga kumenya opinion ya mundu ucio ngiri ihana atia riria twathire kuingata Gachagua ri andu aria maugaga Gachagua ndakaingatwo ni ndi umwe wao ri gutire mundu wa mathikagiriria tondu president ni decidete Gachagua ni arathii na kuga ni arathii uguo nduri undu ungi angierirwo ni mundu onao na instability iria twina bururi uyu kuma hingo iyo niwe warehire maundu mau mothe na ngwira wa weru umuthi president aikitie ati Raila angimwehererwo umuthi ndangihota gwathana na ndie kaona no athie githurano tondu anyitirirwo ni Raila na kiria kiratuma njugi ona ni uririkanaga wa deputy speaker akiuga twerirwo ni president tuthie to impeach Gachagua tukithie ko impeach ciugo ci ha TV president witu ndathikagiriria na nikio Kenya othe mararira na kiriro kiao kinya umuthi ndarakeigua kinya twageria kumwira uchumi uyu no wathukire ndarathikiriria wa mwisho ithuĩ tutiarakarire ni undu wa Gachagua kuingatwo thirikari ino ni yambitie gututwarithia tukona matiratutwara wega na biashara ikambia kuhaguka no kuingata Gachagua gwa confirm rio ria twatuikaga tweciragiria ati thirikari ino yari ona bata witu na kura citu riria kura citu ciaingiririe president giti-ini nikio kinya bara citu cia mau by the way bara citu ciothe cia mau ciagirie guthondekwo na ingiria ciringi bilioni icio ithathatu peke yake ko president Ruto ni endaga guthondekera bara cia mau icio na ni mbeca angiarutire na article 223 na tuthondekerwo bara no horo ucio thire no ngoro yake ndari atuthondekere bara ici tondu kinya umuthi itire cia thondekwo Wandeto ndirona wacira akioya kaundu ngwenda kugeta kaundu kamwe tu reke wande twarikie tuke kuri wacira hari kaundu auga ati tura blame president kinya maundu ma tandu acio moragirwo na ni wega ndimuthererie maundu meri wa mbere president we mwenyewe na clip ya waweru ni juwe nayo ni augite ciana citu cirathwo maguru icoro thibitari coke itwarwo ku igoti-ini ti kana hau ni kaundu icio ni ciugo ciake ngwenda gokurunga wacira hau ati turamu blame tondu he has also we mwenyewe ni augite ni ahenete order minister wa internal security
ucio na ugite shoot to kill ni amahete rutha uguo nikyo turamucokeria murigo ati maundu ma turoneka ma ciana citu kuragwo na maundu ma ciana citu ku abductwo. He has to take personal responsibility. Ndagitari gwenda kuga atiriri maundu ma impeachment ni maundu makoragwo thiini wa katiba na ino tio yari kesi ya mbere no niyo ya mbere he mbunge no mbunge cia county assembly ni koretwo ikimpeachana tariu ngavana wa Meru uria urari ngavana wa Meru ndikumugweta uria urari hau kabere ni impeachiro guku Nairobi mheshimiwa Sonko ni impeachiro mwe kuria Kiambu county mheshimiwa Waititu ni impeachiro kugu impeachment tikindu kigeni na ni kindu gitikiritio ki katiba-ini kuguo riria katiba iheanite mwongozo tariu ithui tambunge twina powers cia ku impeach ginya president ku impeach deputy president ni to dismissaga ni to recommendaga dismissal ya cabinet ministers tariu ndaigwo mwa waituga ni marecirio horo wa uyu cabinet secretary wa health kuguo ni kindu gi katiba-ini ti kindu atigie ko irigo kiagiri gukorwo ikioneka kina undu personal ni undu aria athondekia katiba maonete ni kwagiriiro ni undu wa gu control excesses icio kuguo di kiria kiratuma ioneke indifferent na ici cia county assembly to ni hanikite iguo gwenda kuongerera mheshimiwa ni gwenda reke njiro gacira thina uria wari na Gachagua ri wathikiriria cira uria reheirwo ati ni arathitangirwo ri gutiari gitumi gia kumu impeach wa keri impeachment ya deputy president wacaririe giti mena president ti the same na impeachment ya governor tondu mwathire mugicira mugithie mugicaria thirikari mukimiona mundu uria mwacaririe thirikari yo nake akwire we ndwagire gukorwo thirikari ino nigetha maundu maria ndaga gwika eke ari we na nikio riu kuma riria Gachagua eherire niwonete maundu maria mathiite iro ngironire ngatheti ndikaneire kane umuthira ina mbica cia andu aingi araite cia uri irorete ku replace ungirora maritwa ma andu aria marathomwo hau ndukunindi gukorwo wi munene kana wi mundu mugi kumenya haria harongoreirio na gutingituika na thirikari ino nikio tundimandaga right itu thirikari ino nitwamithurire na ni yagiriire guturutira wira na nikio njuga kinya bara icio citu cia mau thirikari ino twamiheire kura citu nigetha tutungate ni magiriire gutwakira no mendaga mathie tumakirie mukuru makinya na kuu ithwe matuikie nja riu mathie na mbere riu ni urona maundu maria menamo marorete Nyanza marorete mwena ucio nikuo maratwara maundu mothe na utiri na thina no na magitwaraga na kuu ri ithwe twaingiririe mundu uyu gitiini na kura citu ni cia play ile apart ndakiambia giturihe miaka ino itano maundu maria twakimwikire twakinya 27 ile tondu ithwe ni twiriu ningi haria turongoreirie ri tukebanga na kuu mbere waneto mbere waingirite mwesh tondu ni ukoragwo na proximity na president uguo ni gutondu riu ndire ciria ringi ikoretwo na njira nene gitaru ni gia gatagati president William Ruto ni arikanirie na Agikuyu na Mount Kenya kabisa ni he meciria makwa korwo ni arikanirie na Mount Kenya gutiri undu ngirekika tariu muthenya wa ira ndirari kundu gwitagwo Mathira kuria gwakwa constituency wauma thome handu hetagwo Mathira na ndauma ndiracokire njira ino ya Nyeri ngicoka Nairobi na ndoka ngihituka kuria Karatina ndiakurire barabara ino ya kunduo Keno ithiete na mbere muno haria hituka tauni yothe ya Karatina matinga maria mekuno wira mararuta naki korwo ni arikanirie na ithuĩ ndangĩreka maũndũ macio korwo ni arikanirie na ithuĩ kũrĩa gwitũ nĩ angĩtũtunyĩte thigari ciria itũrangagĩra na kĩ korwo ni arikanirie niĩ ndĩrauga atĩrĩ nĩ kũhanyũka tũrahanyũka mũno niĩ ngiuga tũmũhe time tũmũthime tondũ rĩu already rĩ tarĩu twerirwo wega wa Nyambura atĩ twaingira twakorire thirĩ wa 9.8 trillion 9.8 trillion atĩ he ciringi 10 ciringi 7 ithiaga kũrĩha thirĩ mathire maria makuitwo na tiwe wakuite ni gukora akorire ni thirikari ria twakorire riu koguo ri angikorwo no ciringi 3 aratigirwo hari ciringi 10 ri ni ona ngona ni kugeria tugeretie ni gukinya hau tukinyite so ni ngiuga tumusupport ni ahairwo ihinda ria miaka 5 tumusupport twakinya 2027 ni mweri 10 wa kanana ri andu ni makadecide decision ya mheshimiwa Wadeto warora na wathikiriria uria president akoretwo akeririte na ithui andu akirima na ni kirima in general nginya aria makoragwo diaspora no maragia ruthiomi ruru itu
Ni bado tuli ngoro-inĩ yake uria twari mwerekero-inĩ wa 2022. Asha president endaga tumuringie rũĩ na twamuringia rũĩ agitugaruruka na iria twarakarire muno especially tondu wa kuingatirwo rigathi wa Gachagua. President akihugura akirora na kundu kungi maitho make riu mari Nyanza mari na Raila Odinga na William Ruto ni muteti oguo ni mathabu areka ma numbers guku ni oi gwitu ndari kindu akona ni akugeria guikara na atongoria aria mekue akirima ta Wachira na aria angi no wega ngwire miaka eno iri mitigaru ni ukuona amwe ao aria mari iturwa-ini cire iguru makenja kuhagurwo umwe kwa umwe tondu ni mabuku mao arahinga. The good thing na ha ni ohi twagirwo tutikamake muno riu turi mwaka wa gatatu na gwicia ni yuma direct itu yo muthi itigaire o miaka iri tu. Wathani wa William Ruto ni tuwi ni tamu imwe na tondu na kau toka undu karaugo Mount Kenya kau ni kaundu karerwo bururi-ini wothe ino thirikari gutonya tamu ya keri ni ta haria Jesu augire aheanire ngerekano akiuga ni ta ngamira kuingira ki karima-ini ga cindano ino ndirona igithie tamu ya keri uguo tukera andu aitu meyumiririe andu a mung'ethaniro ni marageria kwibanga nigetha tutigire ati twagia na mundu mwe ukurirukia bendera ya president ithwe ta ikaria kirima tungienda mundu ucio akorwo ari rigathi wa Gachagua no kungituika guti kuhotekeka kana maiguanire kaundu kangi gutuike ni aria angi mari ngwataniro na mung'ethaniro uria tukaheo ucio niwe tugetikira na niwe tukahota kurugamia tondu haria tukinyite riu ithwi ni turamenya thirikari no ingicoka tamu ya keri diwe ru haria tungikorwo turekereirio biu. Good. Tutirie second 33 miaka ino iri tutigaritie yo tongoria wa president kwina mwihoko wa ati ciraniro ciake ni guhota gucigomania toria acirire akimatha kura. Niĩ he maoni makwa na ndiraria kuma perspective ya constituency yakwa maundu maria tweranĩire ta thirikari tutigwa ni president weranĩire wiki twari na manifesto yo yari na maundu maria yaugite ugicoka tugika economic forum cio county he maundu maria meranĩirwo makwa ma constituency yakwa niĩ nĩ njui ni magũkorwo mahingĩte na andu akwa ni makamona. Mheshimiwa Kamau ni giko kwi maundu twerirwo tondu thinya thitha na president Ruto kigumo o thabari hingite igiri kuma tuya wathani na eranĩire maundu ma baratu tondu gwitu thina uria munene muno tukoragwo niguo ni bara icio citu cia mau cingiakwo tungiuga na githungu kindu gitagwo pleasantly surprised yundu kumakagia ni uria wahanika tondu twiriirwo bara icio kuma riria twaingirire kinya umuthi na ni njui ni tugeretie kurwa kinya na ma CS tugathie nie kinya ngatwara motion bunge ngeta kinya CS wa barabara tukerirwo ciraniro itari hingo ikinyaga nie tondu riu ni ngoretwo na president William Ruto kuma riria twoire thirikari nie ni njui ciraniro ni wa nyingi no mahingia make ni manini muno uguo miaka eno itigarite iri tiga kwiranire na andu aria mena thina muingi muno ni andu acio Nyanza tondu riu kuu ni kwathiete akamba hama na ikumerira maundu manene na maundu matagetikia nigetha kura yake ya 2027 yagerie gucaria naku no gwitu kuu ni arikanirie naku gwitu niwe gutiri kura kaheo riu we arebanga na kura ingi na nikio tangitikira guthie gwitwikira maundu maria atwiragira tondu hii ni arona angitwikira no ko tutikamuriha na kura no ithuĩ tumwire ona gutwikira gutire mbura yuraga na ndikie ona eno no igakia ya William Ruto na maundu mau maitu no makahinga. Mheshimiwa wade toto tirihira muthenya umwe andu metagwo Mzalendo Trust ni merega guthuthuria ciraniro cia thirikari ino itu no akiona thirikari ni eranĩire ciraniro 270 hari icio no 14 yahingitie less than 5%. Igana rĩa 19 ni ciathiaga na mbere igana rĩa 50 ona itianjĩtie igana ta rĩngĩ rimwe ona ni ciateanĩirio uguo ithuĩ na mwĩhoko ni ta rĩu kũrĩa gwitũ Tetu harĩ barabara twaragio horo wayo muno
tumitaga ihithe ndunyu njeru ndaturaga thaithaga president ona rimwe akirugama handu akiuga hi barabara mande gakianga ni gakorwo yanjitie kinya umuthiu barabara yo ndiri yanjia umuthi nyumire tetu ndathie kundu gitagwo Kipipiri thire makiria ma kilomita 200 tono mwaka nyume tetu thie Nyahururu thie Karau njoke thiururuke ndarikia guthiuruka nyonire atiriri ndi murimo uri ungi wa kirima ona kone maguru nguthiaga no gutwikania kirima ngoro nditetu nikio tukorwo tukienda barabara yo muno uguo ithu tina mwihoko ati bururi no gucenjia miaka eno iri mitigaru kiria tukuona ni maheni maya turona magithie na mbere ma empowerment programs station no cia kuhinga andu maitho no andu itu ni ogi turamera maumire 5,000 2,000 10,000 ni monganie no ni matwite itua ati ino thirikari ni one time. Good. Ndagitari Wachira Mheshimiwa wa Mheshimiwa Munyoro kama hu Munyoro na Mheshimiwa Jeffrey Wandeto Elda ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ hwaini wa muthi nawe muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV nginyagia kiumia twerekeire kiana hwaini mwega handu aria othe twanyitanira na gukurehera umemerekio yo hwaini wa muthi tugitongorio ni Karo wa nyina wa Besi na Regina Wanjiko wa Mwaura gia na kiumia kirathime njitagwo wa Weru wa Nyambura.